Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũthenya wa Jumamothi nĩ kwarĩ na mathiko ma John Dimathio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatanga Mũkũrwe-inĩ, na mũtumia wa Demethio ũrĩa mũkũrũ etagwo Sarafina nĩ aririe mĩario ĩtũmĩte andũ matumũre ndereti ya kana hihi nĩ twĩ tayari gũkorwo mũtumia akĩhikĩrĩrio. Aririe mĩario yahutirie ngoro cia andũ na andũ aingĩ mũno magĩkena ũrĩa hihi ona guoka mũtumia ũngĩ gwĩtwo Karo we no gũkena akenire ndarĩ na thĩna. Ithuĩ twĩ tayari kĩu nĩ kĩũria kĩmwe tũkĩũria tũkĩarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ tũkĩramata mũciĩ kana kahinda nĩ gakinyĩte ka mũndũ gũkoragwo na mũtumia wa kerĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Godfrey Migwe na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio nyambĩte ndĩmũnyite ũgeni. Kona atĩa Bwana Migwe? Mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Jumatatu mwaririe na Kamau nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ Demethio. Koguo tũtirĩ kwaria ũhoro wa mũciĩ. Twarĩrĩrie ũhoro wa iheo. Ũmũthĩ ningĩ twĩna ndagĩka nini ndio tũkũrĩkia maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa. Tũgũcihũthĩra ũrĩa irĩ. Tũgũcihũthĩra kũrĩa Kayole Mũisawa. Kayole twĩ sawa no tũrahunjia. Na every Thursday no gĩkoragwo kuo nĩ ũndũ wa guidance and counseling na gũtara andũ na Sunday banda. Nĩ ũkwenda twĩre mwĩrore nĩ ũrathiĩ gũthoma, nĩ ũrathiĩ kuongerera gĩthomo kana ũkwenda ucio cikaima nene ngamera ngĩmetĩra rĩrĩ graduation. Thank you mũno na but ũgĩthiĩ ũguo ũrenda gwĩka rĩ nĩ ikinya rĩega woete. Asante sana. Rĩu rĩ Saturday nĩ weroreri wanga ũrathire Mũkũrwe-inĩ kũrĩa Gatanga rĩ nĩ ndonire mũtumia ũgwĩtwo Sarafina nĩ mũtumia mũkũrũ wa Demethio akĩaria nginya akĩũria nginya hamwe akĩgweta atĩrĩ harĩa rĩu nĩ hanyumanirie biũ atĩ na rĩmwe nĩ Demethio nĩ aroragia shati ngamuria ndamĩaga gũkũ rĩ ngahũrĩra Karo ngamuria shati ĩyo ĩrendwo ĩ gwaku ta njĩra wendo ũcio wa atumia ta njĩra kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩ ũhoro wa andũ kũhikia mũtumia wa kerĩ na kana hihi nĩ tũgũkinya handũ twanjie kuona mũndũ na ahikia atumia erĩ. Okay, gũcokia na maita merĩ tondũ no nginya tũrũgame na kĩhoto kĩo Kristiano rĩ gũtirĩ gwetĩkĩrio mũndũ kũgĩa na atumia erĩ thĩinĩ wa Christian larger community kũringana na maandĩko ũrĩa tũkĩrũmagĩrĩra na ũrĩa Paulo ũthomithania wa Paulo na maandĩko na Mwathani Jesu Kristo ona Ngai akĩũmba mũndũ no ningĩ in reality ti kaingĩ mũndũ rũme atĩ akoragwo na mũtumia ũmwe no ega twĩtĩkĩre kĩhoto kĩrĩa kĩho thĩinĩ wa thĩ ũrĩa thĩ hana na ũhoro ũcio nĩ wokire ũhoro wa polygamous nĩ wokire no kiunanga monogamous family na njĩra nene mũno na ũngĩrora nginya our fathers of faith akina Abraham marĩ na atumia aingĩ mũno andũ aingĩ nĩ magĩrĩ na atumia aingĩ kumoro kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũkoragwo kwĩho ngora mũndũ ta Suleiman nĩ wabunjire record nginya ya ithe tondũ arĩ na atumia 700 na acio nĩ arĩa mũtumia nĩ ũrĩa ũĩkaine kwa aciari nĩ mũndũ mũracirie ũcio nĩ wĩtagwo mũtumia arĩa na tũngĩ handũ hana acio atũngĩ nĩ metagwo concubines na gĩthũngũ kana thuria exactly na gĩkũyũ nĩ thuria nĩ atumia a kũigwo ũguo Demethio rĩ nĩ ararutĩte wĩra mũnene mũno na ti wĩra mũhũthũ ũcio ona tũtingĩamba kũhe ngoga mũtumia tondũ no nginya wambe we mwene we mũthuri wambe ũmaiguithanie na he rwĩmbo ainire na ndĩreciria rĩu nĩruo amainagĩra atigaithaniai tondũ inyuothe mũrĩ yakwa ngwĩciria ainire rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩyo nĩgetha rĩu metĩkĩre tondũ ti raithi mũno reke twarie ũhoro wa ma ũngĩona Biblia ndũrauga Biblia ũiru wa mũtumia ũrĩa akoragwo naguo na mũthuri wake gũtirĩ kĩrĩhi kĩngĩrĩha ũiru ũcio either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia gũcĩa ti ũndũ raithi no mũtumia ũcio wa Demethio wa mbere nĩ abatie nginya kũheo ngoga okorwo kwĩ ngoga iheanagwo rĩ nĩ abatie kũheo award nĩ tondũ wa mũtumia ngoro yake kũmĩhingũra na mbere ya thamaki akeiturura na akauga na ucamba atĩ rĩu niona nĩ ngwĩkĩra kwanja akiuga rugire kĩa bata mũno rĩu nĩ ngwĩkĩra iratũ iria Demethio arakoragwo na nĩ ngũhota kũnyitĩrĩra mũiru wakwa ũguo ndakaigue guoya ũguo mũtumia ũcio nĩ aromĩrĩirie family ĩyo mũno na aratũma andũ magĩe na hinya tondũ andũ aingĩ nĩ maroretwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Demethio na nĩ kwĩruta kwega mũno kũrĩ arĩa mangĩkorwo mũndũ ahithĩte ta president nĩ akĩiguĩire oro hau niĩ kairĩkĩre ona ĩmwe rĩ ndigũgĩka atĩ no mani atĩ tukiaria na kĩhoto mũtumia ũcio wa Demethio nĩ arekire ũndũ wa bata mũno. Pastor nĩ kwĩhitha tũrehitha tũrĩ ta athuri atĩ rĩngĩ mũndũ na mũtumia ũngĩ na kũnja no ndarenda kuga na tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũthiaga atĩrĩrĩ mũndũ gĩtũmi kĩa ehitheri he itũmi nyingĩ mũno itũmaga mũndũ ehithe tondũ atumia a mbere kana tuga mũtumia wa hiki wa mbere niendaga mũno kuhana ta tangĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ ũgũka no nĩ ũbatie kũmenya atĩrĩrĩ watho wa bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ ũretĩkĩria tradition citũ rĩ nĩ iretĩkĩria mũndũ na kũgĩa ona ĩrĩ ona tatwanana those are traditions and iria cihana na cultures no umane atĩrĩrĩ mũtumia arĩ gũkorwo arĩ wa mbere nĩ ahingagĩrĩria ayange mũno na nĩ ũru
kaba muthuri urokaga kwira ni ne nguhikania gukira aga we uture wonetio hau ataroka na ngatheti thinacara no mathaa mau mangi atinda kwe mutumia uriku ucio ungi uguo ti kaba meno ikimenyeke ona ndenda riri ndenda matwire ndenda ni ngwenda mutwire ndumiriri kana undu nyandike ndumiriri nguhe unjire wewe mutumia no wende kuhikiririo no wende kuigua ati muthuri waku na mutumia ungi kana no wende kumenya muthuri waku hindi atari gwaku kuri ari na nyambe thome ya mundu mwe ya mbere no mbere thomete no kiuria kiu njorogeri ucio nake wa keriri tondu ni ahikio ri onake ni abatie kwiyuria atiriri taru ucio wa keri wa Ndemethio ri for example ri ni angirakenire ahikiririo wa gatatu kiuria kiega muno morning Njoroge hata mimi nilishangaa sana na hao mabibi wa Ndemathio aki tungekuwa na roho kama ya hiyo Kenya ingekuwa mbele. Wewe ni mtumio radika lakini mimi nakuanga na wivu sana. Siwezi kubali. Naitwa Dora nikisikia kutoka Meru. Ngoja wewe Meru. Wewe ni ararega ndangithikira uiru uria akoragwo naguo. No umane ati no ukorwo wina uiru no ndungihota ku control muthuri ndungihota ku control. Uguo no ukorwo wina uiru na urenda kuhenio na timia kaingi kiria mendete ni kuhenio. Mutumia endaga kuonithio nowe. Endaga kuonithio ati gutiri ungi ati ndikomaga ati nowe ngwiciragia ona ndi wira-ini na ni maheni. Kava mundu ugukwira ma kava mundu ugukureherwo ko ni mutumia ucio arakurehera hau muikare nake mumenyane tondu nona mundu wa kuhitha Njoroge ni muru tondu hindi ria utaramenya muthuri nona ritaru ucio ni mara communicateaga uguo kunyita Ndemethio irari raithi muno tondu ni mara communicate gwaku aja ndari gwakwa akiriku okonda ri wira-ini uguo hindi ria murage aikuru ni muthuri waku ni mani avagite kuikia mutumia ungi better you communicate kava mwaranirie na nigetha ona ciana icio nacio cinyitane na imenyane na ndirakwira uguo na through experience my father ni nyumite thini wa polygamous family na uria ithuĩ twarerirwo ithuĩ ru kwa njaru twakirerirwo nyumba ĩmwe uguo ni njui one house my father na my mother na my step mother ithuothe twaciarirwo nyumba ĩmwe na twaikarire nyumba ĩmwe turokire gutigithukanio nyumba ĩmwe uguo ni njitikitie andu no maikaranie na marerwo tondu ithuĩ tutioya ati ngitaru ndio my brother uria ciaritwo ni my step mother is not my brother twacamania gutikoragwo ati ti my brother to my brother we are one uguo andu no mahote guikarania magitikaniria na mundu ahingukirere uria ungi ngoro utekwenda kuhitha no kuhitha gwo kwa andu mendaga kuhithwo tondu atimia kuhenio muno ati nowe no ekungi arathio na ni kungi na kungi na kungi tikavoreherwo tondu thiku ici kwina maundu maingi muno kwina mirimu kwina maundu maingi arafu ichanjama tuko mutumicio ni kuithora hithitwo ri kungi ni achanjama akirugamia mathiko akirehe magoti no mathiko macio ria marari cool na mathiko mega na maandiko maroiga ungikorwo na ciana nyingi atia no kaga guthikwo wega that's the bible thini wa Koherethu kenda ukiritwo ni kihuno kiria gitonire utheri uguo mathiko maku mangikarehe ngui mathiko maku ciana ingikaumira hindi iyo ukiritwo ni kihuno tondu nurarehete ni kwivanga Ndemethio arevangite ciana ciake iraritwo hau raini athamaki makaro raini thirikari yothe rari hau na gutire mundu uranyurire aroiga ngaki tigaru no bloggers ira matakiaga kaundu ga kuga wira ko muthiri guthoma message na tugacokia me I tell my husband I'm let tujuane o ni karo kuma Kiserian ni amurehe tumenyane tene ucio ni mwega ri muthuri ni oikinya yarehe okorwe ho tondu no korwo atari ho no ikorwo ari ho ri ni arehe ona ino gwingiuga wambo ikuma Kayore ni ahikanie na ndikamenye ni ahikanie ni we ni wiki ore othe kwenda no nisijue riu ri kumwira ati ahikanie na ndakamenye ri kuti kuhikania kuru no guthakirwo meciria na tugaga guku gwa kuigwo ri mutumia wa kuigwo ni very dangerous tondu we ndungihota ringi mabatara mothe make ni uranyita na okorwo ni ukuriha nyumba tondu kindu kira mundu rume augaga ni iganite undu wa mbere uria ehura githuri naguo ni kuriha nyumba no menye mutumia mabata ma mutumia ni maingi muno mutumia to nyumba arihagirwo mutumia ni endaga gwikira nguo na nguo cia timia nicio cigura gutuikaga nicio ciendagio muno ona ungienda kugia mbeca ndukageria kwendia nguo cia rume atendia nguo cia timia iko ni kwambia biashara tondu nguo cia timia ni iguragwo muno na nikio na cia raithi ni tondu ona ngikira nguo raithi ne mufiti wega ikoragwo irio njega no thuti teru wikirite ti thuti ya ciringi 10,000 kana iguru uguo ni kuga ati no mutumia na 10,000 ni ganite kugura nguo nyingi muno uguo ni kuga ati mutumia mabataraga ni maingi muno ni abataraga nguo ni abataraga thiku ici marekira ginya makeups and whatever ni marongerera butu ura mutumia ndaiganagira ni arenda miro moyo ngagero thiku ici mathecwo ginya cindano cia kuibaibia kila kona aria mekuo so ni aga kuiganira no uyu
utari urenda we ucio uga ati kaba ahikanie na kuna ndakamenye nake uyu mutumia uyu nigetha aiganire ri no egwetha mundurume ungi okorwo ni muthuri mukuru na ndaramuigania kimwiri ri ni egwetha kamwana karia gekumuhota kimwiri na hau niho heguka mogwati ma mirimu ringi mohota gukwenyuothe ta irimu katangigiuka mukimenyane no tikuga ati hikanie no we ndukamenya kaba umenyete ukira gutura wehithirwo ndirathoma ndumiriri cianyu ndona ndumiriri cianyu ire murathi na mbere na gutuma uko thini wa studio. Morning Njoroge, mimi siwezi kubali hata akipigwa na mtu sijui nitafeel vibaya. Ni Muthoni kuma Kasarani. Mama Sharon kutoka Moyale, mtu akioa bibi wa pili ni kama madharau, ni kama kudharau bibi wa kwanza, mimi siwezi kubali. Haya, mimi Sharon kutoka Oyonda Korathoma, mimi ni Shiro, mimi ni wa Shiro, siwezi taka. Shida ya wazee wengine ni kutesa watoto wa mke wa kwanza, but kama anaweza watoto wake ni sawa. Geso kaga kafadika amenye niehithe nogwe ingimenya uno wa boy ekundu gitagwo ruiro turathi na mbere kwa mukira ndumiriri cia kuri na mbere gutoma ko thini wa studio ndakoria atiriri Serafina wa Ndemethio araigire ni amukirite mutumia ugwitwo Karo na magaikarania wega ithui turi agikuyu na kuringana na uria maundu mahana thiku iciri twi tayari turi atumia kuhikiririo. Tumira ndumiriri yaku na baita SMS ni 22488 thini wa studio twina Pastor Godfrey Migwe.